Ngĩona wĩra wa nyũmba ũkĩnema nĩ tondũ wa gĩthũri. Rĩu hau nĩho ndanjirie kũmenya no nyine, ngĩingĩrĩra ũhoro wa kũina mũgithi ũguo. Ũgathiaga kĩrabu ũkarũgũtha biũ. Ĩĩ. Ti kũhĩtia. Ehe. Tondũ nĩ ndĩracaria ndacaragia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kũ support arĩa me thutha wakwa, brothers ciakwa. Tũkarerwo nĩ my grandmother. Rĩu ũgakira Nairobi agakwĩra mwana nĩ aingatĩirwo school fees, nĩ ekire atĩa, ũkona na rĩu no andũrĩ wĩra. Rĩu ĩkona na ndĩna thauti, reke ndicithi kĩheo kĩrĩkũ wĩra. No nĩ njokeirie ngatho mũno Karagũ wa Mũraya mena tata eci nĩ gũtũnyitĩrĩra. Ngai wa muoyo atũũre amĩrathimĩte, na mũthenya wa ũru ndũkanakie, akaririkana kawega gaka mwatwĩkĩra, mwatũkinyithia magũrũ kũndũ ta gũkũ. Bamĩrĩ yakwa ndĩkĩrĩ na ũhoti wa kũndehe kũndũ na kũndũ ta gũkũ, no tiga nĩwe Karagũ mwĩna tata weci nĩ nginyĩte gũkũ. Njokerie lecturer aitũ ngatho, nĩ twakinya nĩ twamona, tũmenye nĩ tũgũtũra tũmatĩĩte na tũrũmĩrĩire mataro ma thukuru. Rĩu we nĩ ũgũthoma? Niĩ nĩ ngũthoma. Nĩ kũringĩrĩrio twakũringĩrĩria ĩ kana nĩwe ũrenda? Wendi wakwa. Mũtũrĩre-inĩ wendaga gũtuĩka kĩ? Ndũrĩte ndĩrirĩirie gũtuma nguo. Gũtuma nguo. Nduĩke. Ndĩrenda Jackie ũthikĩrĩrie wega. Ũyũ nĩwe mwene cukuru ũyũ. Na nĩ wega athikĩrĩrie tondũ ndingĩenda rũciũ ũkanjĩtaga ũnjĩrage mwana waku nĩ aremire. Tarĩria andũ aya. No menye video ĩno nĩ ĩgũtũra hau ĩririkanagwo. Ehe. Ndĩna njũkĩte Ongerera volume. Ndoka gũkũ ndarehwo nĩ Karagũ thome, ndigakũ disappoint na ndika disappoint auntie Esi. Nĩ inyuĩ Destiny Connect akwa. Nĩ ndĩrahoraga mũtũrĩre ngona mũtũrĩre ũyũ ndĩratũra ti wakwa, gũtũra ndĩhithanĩtie nyumĩte irabu. No hau githĩ Ngai wakwa nĩ aiguire ngĩkaya, ndarĩ handũ horu ndĩrarĩ mũhinyĩrĩrie. Njokerie nginya arimũ aitũ ngatho, gũkũ twoka tũgũtũra tũmĩtĩĩte na tũrũmĩrĩire mawatho ma thukuru ĩno. Gũtirĩ hĩndĩ tũgeka mũgarũ na watho wa thukuru ĩno, na gũtirĩ hĩndĩ tũgagũconorithia Karagũ. O we nowe ũtũmĩte andũ aya othe makorwo me handũ haha. Tũtige, gũtirĩ hĩndĩ ngatua mũthenya ũyũ nĩ wa tũhũ kũringana na gĩko kĩu wanjĩkĩra. Ndirĩ ndakinya ĩko gũtiga thukuru, ndatigire nĩ school fees hakwa ndarĩhagĩrwo nĩ kanitha yarĩ mũciĩ, no nĩ watũma menye kwĩna andũ makoragwo na roho wa ũmũndũ, na Ngai agũtũrĩrie roho ũcio, na mũthenya wa ũru ndũkanakie gwaku Karagũ. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Amen. Mũirĩtu ũyũ ndĩna ũma, mwarimũ director Jackie, mũirĩtu ũyũ ndĩna ũma nĩ agũthoma, na tondũ nĩ erirĩirie na ngoro yake, na nĩkĩo ndĩraugire tũtanamba kũjaji mũndũ, tũtanamba kũmũtuĩra cira, tũtanamba kuga ũrĩa mũru, ũkamba ũkeyũria nĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ ũcio akinye hau. Mũirĩtu ũyũ nĩ waigua atigwo nĩ mamu wao marĩ anini, cũcũ wao nĩwe ũmarerete, na mamu wao no igua ndarĩ mũhiku, rĩu marerwo nĩ cũcũ wao. Ũyũ nĩwe tegemeo. Cũcũ wao oĩ mũirĩtu nĩ okire Nairobi, na kuo gũkũ oka nĩ agire wĩra. Oga watigĩire form kĩ? Ndigire form 3. Atigĩire form 3. Ndarĩhagĩrwo nĩ kanitha. Ehe. Tũkoretwo tũkũrĩte na challenge. My dad eho, no sorry to say tũreretwo nĩ cũcũ. Rĩu nĩ ngereire challenges nyingĩ, ngĩona gũkĩra eko brother yakwa ũrĩa wĩ thutha yakwa, ngĩona ake performance yake ona thaa ici nĩ harĩa school fees ciragire tũkĩmũthomithia twĩna sister ciakwa. Arĩkia gũthũ boys aumĩte na e form 1 aumĩte na 301. Rĩu performance yake akiuga aca, kana niĩ ndige thukuru ĩ, inyuĩ mwenderee na mathomo ĩ. Niĩ nĩ ngũthiĩ gũthambagĩria andũ ngari. Rĩu ngĩigua ũrĩa mũndũ ũcio arauga, ngĩmwĩra aca, we nĩ ũgũthoma ĩ, performance yaku na ciakwa rĩ nĩ ciraihanĩrĩirie, we nĩ ũgũthoma, kwĩna hĩndĩ ũgatũteithia thutha-inĩ. Rĩu thaa ici my brother no ngũhũrĩrwo rĩngĩ nĩ cũcũ anjĩra mwana thukuru no aretio mbia, no ũyũ ũngĩ mũnini anjĩra eirwo makĩhingũra makaingĩra na mbia school fees tondũ ndararĩhĩte tamu ĩyo marahingire. Anjĩra ndũgerie ũrĩa mũkũmenya mwĩna acio angĩ, tũrĩhĩre mwana thukuru. Othe marĩ erĩ, tondũ nĩ erĩ me thutha wakwa, airĩtu nĩ erĩ anene nao me mbere yakwa. Tũciarĩtwo tũrĩ atano. Wow. Tiga na acio angĩ twambe tũteithie we rĩrĩa ũkahota kwĩrũgamia nĩ ũkũhota gũteithia acio angĩ tiguo ona no amenya mathĩna matithiraga ona Ngai ndahatũninagĩra mothe mũthenya ũmwe atwehagĩrĩria kamwe hau kangĩ agatwehereria mũthenya ũcio ũngĩ tiguo no igua karũgano gaka ũga wĩtagwo Yvonne Nyambura. Yvonne Nyambura ona no igua nĩ ndimaririkanaga othe rĩu Yvonne nĩ waigua rũgano rwake ndĩrenda wakĩrumba witũ ũigue ciana ici ũigue ciana ici atĩ amwe ao Jackie ti kwenda mendaga gwĩkinyia maũndũ-inĩ mamwe no tondũ society ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ society ya kũjudge njerũ mũndũ ndamenyaga no ũkore mũirĩtu na haha arũgamĩte agĩtega hwaĩ-inĩ ũragie nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio eke mĩtugo ĩyo na nĩ ũmũĩ no gũkorwo mũirĩtu ũcio ũranjanji hau atindĩkĩtwo nĩ cũcũ wao gĩcagi arerwo no nginya ũrehe kĩndũ ciana ici ingĩ cianyu irie akarigwo nĩ atĩ ũngĩngwĩka rĩu athiĩ no athire arũgame hau nĩgetha atigĩrĩre ona kabe endie na atigĩrĩre nĩ wega atĩa nĩ kwarĩo no nĩ njũĩ mũthenya ũmwe mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Nyambura nĩ ũkerũgamia na ũteithie ciana cianyu tiguo ona waremwo nĩ kũmateithia we mwene nĩ ũgeteithia na ndũgatĩkĩrwo advantage tondũ reke ngwĩre mũhiki ici nĩ atĩkagĩrwo advantage nĩ arũme othe etĩrwo matano rĩ akũmateng'erera tu ta rĩu gaka kena mĩaka anga 19 mũtigũtũthũkĩria mabiriri maitũ kana haha ũka mwena ũrĩ mwarĩ cenjaniai mũke mwena ũrĩ reke tũmathikĩrĩrie nĩgetha mwarimũ nguonie andũ arĩa ndakũnengera kwerwo atĩa nawe wongerere volume atĩ wĩtagwo ũ Joyce Wanjiru Mungai. Joyce Wanjiru wa Mungai. Joyce Wanjiru wa Mungai ĩĩ reke reke macenjie Joyce Wanjiru Mungai Joyce Wanjiru wa Mungai ndaugire niĩ no niĩ mũndũ niĩ ndigakua ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ona niĩ no tha ndaiguĩrĩirwo ta rĩu nĩ nyoni nĩ harĩa mũtanjũ niĩ ndiarĩ mwega ona kenyu no tha Ngai anjiguĩrĩire wow Joyce Shiro ndĩrenda tuhe rũgano rwaku rwa ndagĩka icio ithano tũkũmenye na tũmenye nĩkĩ kĩu gĩgũtindĩkagĩrĩria ũguo na kĩu nĩkĩ kĩu kĩagiririe ũthome ta rũgama haha one hau taria Wega mwĩroreri wa channel ya Karango wa Maraya. Wonderful. Marĩtwa makwa nĩ toguo mũiga ndaiga njĩtagwo Joyce Wanjiru wa Mũngai. Ndarĩkirie thukuru 2021 ndĩna mwaka ũmwe nja. Aciari akwa matiarĩ na ũhoti wa kũndwara level ĩyo ĩngĩ. Rĩu ngĩũka gũkũ Nairobi gũcaria gĩbarũa. Ndandĩkirwo wĩra wa mũkawa. Ndandĩkwo wĩra wa mũkawa nĩ wathirire. Ndaikaraga gwa sister yakwa. Sister yakwa ndarĩ na ũhoti wa kũndwara nake hau hangĩ. Wathira rĩu ngoretwo ngĩikara ũguo. Ndonete kĩroto gĩakwa ta kĩahũka. No Ngai gũtirĩ thome atoĩ. Nĩarehete Karango wa Mũraya na tata eci mũtũrĩre-inĩ witũ na magatũteithia harĩa mangĩhota. Ndĩmũcokerie ngatho Karango. Ngai wa muoyo amũrathime na arĩa othe makoretwo matũnyitĩrĩire. Ngai wa muoyo nĩekũmeka wega. Niĩ nĩndĩrakena nĩ gũkorwo gũkũ Gorgeous. Korwo atĩ nĩ ngũthoma na mũtũrĩre wakwa nĩ ũkwagĩrĩra wa hau thutha-inĩ. Nĩ ũgũthoma kairĩtu ndĩrenda ũrore haha ũ promise andũ aya atĩ we no promise mwarimũ atĩ we ndũgatũconora Ndingĩtĩkĩra kũmũconora. Maũndũ marĩa mwĩkĩte nĩ manene. Nĩ andũ aingĩ mangĩenda gũkorwo haha ndĩ ũmũthĩ makĩnyitĩrĩrwo. No niĩ Ngai nĩ anjagũrĩte, nĩndĩracokia ngatho. Thengiũ mũno Karango, Ngai akũrathime na wĩke wega. Amen. Nĩngũthoma na nĩnjũĩ nĩngatuĩka mũndũ ũmwe mũnene mũthenya ũmwe. Nĩ ũgũthoma biũ wow ũkũrenda gwĩka kosi ĩrĩkũ Fashion and design. koguo nĩ wĩtũrĩte wĩrirĩirie gũtuma nguo Nĩkĩo nĩ twendaga kũmathathaũrĩra rĩrĩa marathoma Gorgeous Technical massage ici ciothe ta ĩno ĩtagwo foot massage. Kinyua wa iratũ wa maono aroria atĩrĩrĩ haha atĩ kana nĩ mwĩkaga ũũ gũkũ atĩ kana we angĩũka no arĩhe gwĩkwo massage kana no gũthomithia mũthomithagia. Gũkũ no gũthomithia tũthomithagia, tondũ thĩinĩ wa massage twacokire kũ note he mũndũ ũkoragwo na hakiri ingĩ akoragwo ciĩ thĩ hanini, akeĩra kũu nĩkuo ndathiĩ kũnogokera. Gũkũ Gorgeous Technical tũthomithagia gũtheri, tũgathomithia tũkamenya atĩ we wathoma massage, ona kũrĩa nja nĩ twĩraga arutwo aitũ, wathiĩ wandĩkwo wĩra wa massage, ũmenye ũkoria mwene, na wanyandĩka wĩra ũyũ wa massage njĩkage atĩa na atĩa na atĩa, tondũ kũrĩa nja nao andũ moĩ massage he handũ mathiaga gwĩka atĩa, kũnogokera, kana magathũkĩrĩria rĩtwa rĩu rĩa kĩ, rĩa massage. But massage ti njũru, tondũ nĩ ya gũthondeka mwĩrĩ na nĩ ĩkoragwo ĩturĩinĩtwo. Niĩ he handũ itangĩkũhutia thĩinĩ wa mwĩrĩ through training ĩrĩa hetũkĩire. He handũ ũngĩũka beyond ngwĩre rĩu rĩ, niĩ rĩ massage mau mangĩ ndiĩkaga, no twĩkaga massage maya na maya. Massage nĩ mahonagia kĩmũng'a? Muscle pull. Muscle pull. Yes, tondũ muscle pull ĩikaraga ĩgĩthitũkaga, ĩtagwo tension, gũikara ĩgakũnyita, na nĩyo muscle ĩkoragwo ĩ bulk, ĩnyitanĩte. Koguo rĩrĩa ũreka massage kaingĩ kaingĩ, nyama icio nĩ kũregera iregeraga na thakame ĩgacera. Koguo rĩrĩa ũraigua wĩ na kĩbũng'a, thakame ndĩkoragwo ĩgĩcera hau, na ĩtagwo tension tondũ nĩ ikaraga ĩgĩgũthitũraga hanini. Waikara ũkaigua nĩ gĩa kũnyita, nĩ wathitũka. Koguo rĩrĩa weheragia nginya guoya ũcio wa gũikaraga ũkĩiguaga guoya wĩna kĩbũng'a. Niĩ ndarĩrĩrwo rĩu rĩu. Nĩ twakena mũno na tũkuga Ngai arathime Gorgeous. Nĩ ngwenda ndungata ya Ngai Mũgunyi Paul, nĩ umire? Ngwĩciria nĩ kũhoya arahoya nĩ ithaa rĩake. Nĩgetha tũhoerwo, nĩwe ũgũtũhoera. Hatirĩ thĩna. Ũka mwena ũrĩa, mwena ũrĩa mwarimũ arĩ, na ũgĩkaribisha andũ a kũrĩa gwitũ, Mathioya na Cũi, Gĩtugĩ, Kĩrĩa-inĩ, Kathio-inĩ, Mathioya, Kĩru, Kamacaria. Ũmere othe tũroka gũkũ Gorgeous. Twĩ gũkũ Gorgeous, na mũndũ ũcio kũnyandĩkagĩra harĩa message, by the way, nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, kũrĩa Mathioya. No nĩ harĩ kaũndũ kanini karĩa ngaugaga ga kũmenyerera ciana. Ndĩrathire kũrĩa gũgwĩtwo njera Kamĩtĩ, ndĩrakora ciana nyingĩ ci kũu citirĩ aciari, no andũ nĩ manjanja iria ciohetwo citirĩ aciari. Mũndũ arahiũha kũjudge mwana atambĩte gũtuĩria kĩhumo kĩa ũhoro ũcio. Rekei tũgerie o harĩa mũndũ arĩ atuĩke mũciari wa mwana na gũkũ bara. Tũkĩrerwo harĩ ũrĩa tuonetio mũikarĩre. Thaa ici andũ arĩa tũrambũrĩ mũno ti ciana ona mayuthi, ũguo andũ mararia atĩ andũ nĩ marerorera pornography, nĩ mareka atĩa thĩinĩ wa addictions. Tũrambũrĩ aciari kana we ũtwĩroreire, twĩkĩre kĩo gĩa gũteithia ciana citũ, mayuthi maitũ. Maũndũ mau mothe tũngĩka ũguo nĩ tũgũokoa kizazi ambacho tuko nacho. Otherwise tũngĩaga gwĩka ũguo ta aciari, tũtirĩ na kizazi. Njoke njĩre aciari arĩa mararera mena twana tũnini, rekei tũtume tũnua, tondũ ndũĩ mwana waku rũciũ angĩtuĩka kĩ, especially arĩa mena tũ teenagers. Rũciũ ndũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ, na no warie rũciũ kĩũndũ nĩgetha Ngai agakuonia atĩ ũndũ ũcio wahanĩkĩte rĩ, no ũgũkore ona gwaku, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Thengiũ mũno Gorgeous nĩ gũtwĩta na gũtũkaribisha gũkũ, na tondũ niĩ nĩ ndaria na ndungata ya Ngai njitĩrĩrie maguta nĩ yoka ĩgwĩtwo mũtungatĩri Mũgunyi. Niĩ njĩtagwo Pastor Jero Tiga wa kũrĩa Mwĩki Christ Assembly. Ũka Mũgunyi ũhoe. Kinyuke. Thengiũ, tũmũcokeria ngatho mũno thukuru ĩno wa Gorgeous nĩ wa gwĩtĩkĩra kũnyita andũ aya ũgeni, na rĩu ningĩ tondũ wa Ngai kũmũhũthĩra kwĩra thukuru mwega ũũ ũgũteithia njiarwa nyingĩ. Ngai amũrathime tũirĩtu twitũ nginya kũmĩka maũndũ mega. Tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩgetha tũthiĩ. Mwathani, nĩ twagũtĩa mũno na twagũcokeria ngatho, ngatho nyingĩ mũno Ngai witũ, tondũ kuma rũcinĩ mũthenya wothe na rĩu nĩ ũtukũ, mũthamaki, nĩ tũikarĩte na ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai tũrĩrogocwo. Mwathani, twakena tondũ wa gĩikaro gĩkĩ waheanire thukuru. Mwathani, ũkĩhe andũ aku Ngai ũũgĩ wa kũmenya atĩ kũndũ ta gũkũ no mathondeke nĩgetha ciana iria Ngai ciagĩte mwĩhoko, ciagĩte kĩrĩgĩrĩro, kana handũ cingĩikara kana handũ cingĩthoma, ũkĩmahe Ngai ũũgĩ wa gũthondeka cukuru ĩno, Mwathani, ya Gorgeous. Ngai witũ, rathima thukuru ũyũ. Director nginya arutwo othe a wĩra Ngai witũ othe ũrĩa mũnene nginya mũnini marathime nginya arĩa othe maikangĩtire mahingũraga mwathani othe tũha marathime rathima thukuru ĩno ũmĩambe na ũmĩteithie na ũtũme ĩtĩkĩrĩke rĩu nyingĩ kĩoneki Ngai witũ kĩa director wa thukuru ĩno mũthamaki mwega ũrĩ tha tũhagĩkinyanĩre na rĩu nyingĩ kũrĩa atangĩhota gũthiĩ ũmũtware kũrĩa endaga gũkinya hinya ũkaga mũkinyithie na nĩ tondũ nĩtuonete ngoro yake nĩ ngoro ya wendo ngoro ya gũteithia ngoro ya kũnyitĩra tondũ wa kwĩrutĩra kuoya ciana ici mwathani nĩgetha mathomithie gũtarĩ nginya mbeca ihũthĩkĩte twahoya wega waku Ngai ũkorwo hamwe nake ũromũrathima na tondũ ũtonga nĩ ũheanaga mwathani mũhe ũtonga mũingĩ nĩgetha hote gũkinya nginya ciana nyingĩ na andũ aingĩ matarĩ na mahinya nĩgetha hote kũmateithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka gĩikaro gĩkĩ mwathani tũkaigua kĩgana wega waku tondũ wa ũguo ekĩte mwathani kuoya ciana ici mwathani no ũkũmũrathima na ũmũramie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakena Ngai witũ tondũ wa thukuru othe na arũgamĩrĩri mwathani matũrie no meke maũndũ mega thengio nĩ tondũ wa Karangu kwĩrutĩra mũthamaki mwega ũrĩ tha kuoya ciana ici na gũcirehe thukuru na mwathani na ũgĩ mũingĩ ona kũrĩ na mbara nditũ mwathani ũramahũthĩra mena eci na rĩu ũmũthĩ tũrona gĩkeno Ngai wa matu-inĩ ona ciana ici nĩ ngenu kĩrathima Karangu na tata ici mwathani ũmeke maũndũ mega makĩria mũno matũrĩa Ngai waku mũthamaki mwega ũrĩ tha kĩmarathime Ngai ũtukũ na mũthenya makiuma magĩcoka wega gũkorwo hamwe nao na mũtungatĩri Njerũ nake thega nĩokire onake mũrathime tũrathime ithuothe no tuĩke maũndũ mega rĩu ciana ici twaciga moko-inĩ maku cirathime no ciĩ ũgĩ no cimenye no cirĩithagio ũtukũ na mũthenya nĩgetha Ngai witũ matũre monete wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkumagara wega waku Jehova korwo hamwe na ithuĩ twĩna andũ aingĩ mũthamaki tũkire nao mwathani angĩ me makamera-inĩ mwathani tũra ũmarathimĩte na ũmahe ũgĩ na ũmatũrie no meke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũrathimwo na kũnekerwo nĩ gwaku Ngai witũ ona Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. God bless you so much. Karibuni sana Gorgeous. No nginya njume twĩ live ngĩmuonagia hau nja ũrĩa hahana. Nyambe ndute ngũrũkũrũ cia mũndũ ũgwĩtwo Jason M. Na Gũthiĩ na thengiũ mũno. tũirĩtu tuone harĩa tũrĩthomagĩra. Tũthiĩ tũirĩtu nĩgetha ndĩmuonie. Thimũ cia thimũ ici ciothe nĩ Haria chua sika kukuka. Ki. Kuka. Already already ndaria install. Nĩ ndathomete kosi ĩno kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũgunyi nĩ kũrĩa Mĩcuki Technical tũtikũgwetaga tondũ tũkĩrĩ ngũnjia hĩndĩ ĩyo no rĩu niĩ ndagĩcokire ngĩgĩũka ngĩgĩũka nĩ itonga citũ ndĩrathiĩ kambuni ĩngĩ hebu kuja uniingizie hebu kuja uniingizie au unaweza hebu ingiza hapo hapa. Unaona hii sindano iko na heshima hapo. Oh, Njerũ rĩu thiĩ ũramũrĩ kũingĩra karima-inĩ ga cindano. Ĩni. Nĩ wagĩkũra mũndũ. Nĩ wagĩkũra, nĩ wagĩkũra. Kauga ũguo twĩ live. Reke twĩkũ. Twĩ live. Nĩ maramenya ũrĩa ũremwo nĩ mawĩra. Nĩ maramenya. Niĩ ndĩ mũndũ nona reke ngwĩre. Biblia yugĩte atĩrĩrĩ. Kenyone. Oh, Ngai. Oh. Waingĩria. Magũrũ ũguo ũratwara magũrũ rĩ. No ũguo ũratwara magũrũ nĩ maroneka nĩ ũĩ. Naingĩra. Wow. Rĩu wona yarĩkia kũingĩra ũguo. Rĩu nĩ kana nĩ gekĩragwo nĩho gekĩragwo. Matigĩtiga mũndũ athondeke indo ciake bangaroni. Tiga gwĩtĩkĩra. Aro tiga gwĩtĩkĩra gũkũra. Ah, ĩ ndingĩkũra. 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 Ine matata esi. Tata esi. Nona gwĩkĩra uthi hau.